Ndore ũkenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ũkenagia ngũmĩra kĩu gĩtagwo Gĩthiraĩri ithuĩ akũrinũ Gĩthiraĩri gĩkoragwo thĩinĩ witũ ithuĩ tũraria ũhoro wa akĩrĩ na ndũrĩrĩ hena gĩtonga fulani gĩtagwo Feed the Ace kana Mr. Moneybag nĩ mwendia wa mĩgũnda endagia mĩgũnda na kambuni ĩtagwo Diamond Keys Moneybag Lands and Property endagia mĩgũnda na by the way ũngĩenda mwĩrori witũ ũngĩenda mũgũnda wa Roithi mũgũnda ũrarĩha o kahora actually mũgũnda ũramba kũneo ũikare naguo Feed the Ace kana Mr. Moneybag namba yaku ya thimũ haraka 07 37 ofisi ci harĩa 44 harĩa ũkĩingĩra na Kiambu police station in case of anything ũngĩtunya Mr. Moneybag kana Feed the Ace aragũikia borithi hau gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na twĩna Daudi Mokrisenge kwĩrwo atĩa wĩ fiti gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga twĩna Daudi Mokrisenge na twĩna Nene Next yes ũyũ nĩ mwendia wa aya nĩo makomborithagia marori ma road show wakorwo wĩna campaign wakorwo wĩna rori ũrenda ya actually kĩrĩa kĩrathi na baba tũracenjia rutini ũguo kidogo tondũ gũkũ tũkire kwa Betiba yo ina rwĩmbo rũrauga ndewa kasi ndire wa gũkombwo mũthuri ũcio ndawate ndewa ũcio mũnyendi gũkũ nĩ kwa Betiba yo gwetagwo Nene by the way Nene nĩ kĩhĩ kia mũthuri ũrĩa wĩtagwo Sami Nene kana wenda kwenda kũrũma njũragĩra haha gĩtambo-inĩ atĩ ndarĩ rĩu gĩciarwo nĩ ndathiĩte ũhiki wa baba wa mamu wao actually niĩ nĩ no wanjĩte baba biciarĩ although baba wa Nene kana Sami Nene nĩ my brother ciarĩ akũrũ ũrĩa gĩcagi kĩmwe gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũkĩte ũthoni wa Betiba yo Nene auga atĩrĩrĩ niĩ no nginya nĩkĩ ndagwĩkire tũnjĩtaga mĩtambo-inĩ na ndĩ mũkũrinũ mwenzako wĩtĩte mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa Krisi ũgeta Sami Ndũra ũgeta Moneybag na ti mũkũrinũ